Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Guys, very soon Ndindi Nyoro nĩ ekũingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP. Very soon Ndindi Nyoro nĩ egwĩkĩrwo gakobia ka DCP na very soon Ndindi Nyoro nĩ egũkorwo na handshake na Rigathi wa Gachagua. Nĩkĩ ndauga ũguo? As we speak nĩ nyambĩtie kuona signs na ndĩrenda tũgere ĩmwe kwa ĩmwe na inyuĩ thĩinĩ wa signs iria nyonete kuma kwĩ Ndindi Nyoro. Na kũringana na signs iria nyonete, I'm 70% certain that Ndindi Nyoro is heading to DCP. Remember, that's Ndindi Nyoro gũtirĩ kĩama augĩte karũgama nakĩo, and as we speak gũtirĩ kĩama gĩake augĩte egũka nakĩo, na kũringana na ũrĩa matukũ makuhĩrĩirie gĩthurano kĩa mwaka wa 27 ndirona Ndindi Nyoro agĩũka na kĩama gĩake. Angĩkorwo nĩ aroka na kĩama gĩake ĩ, already nĩ angĩũkĩte nakĩo na akambia gũkĩhũrĩra irebe thĩinĩ wa Mount Kenya region, but so far gũtirĩ kĩama okĩte nakĩo. So nĩ ngari ĩrĩkũ agathiĩ nayo thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027? Independent? Not really. Signs iria nyonete, ĩno nĩyo sign namba ĩmwe. Mũthenya wa ira Ndindi Nyoro nĩ ararĩ kũrĩa Embu na mũgithi wa Kameme. Nĩ mũraiguire ũrĩa araugire that ndegũticwo o nĩ grandson kana nĩ ciana cia Mau Mau, atĩ manatũmĩrwo thigari ona 500 na gũtirĩ ũndũ mekire, menderie kũhũra thirikari ĩrĩa yarĩ ho nĩ hingo ya Uhuru. Akauga no egũthiĩ na mbere kũ press thirikari ĩno. And did you know, by the way, nĩkĩ maguta matanongerwo mweri ũyũ nĩ EPRA? Nĩ tondũ Ndindi Nyoro nĩ arĩtie na akĩra thirikari geriai muongerere maguta maguta arĩrĩ kũ expose everything, na maguta mationgereirwo ona kwĩna haro ĩrĩa kwĩnayo kũrĩa mwena wa Iran. Itanamũkĩra video ya Ndindi Nyoro e kũrĩa mwena wa Embu na akĩra andũ harambee makauga one term. Last week no mũririkane ĩrĩa ndahingũrire obici na nĩ agirĩtio atĩ must go endaga gũka kũingĩra obici ĩyo nĩ ya OCS kana nĩ yao deputy OCS, atĩ must go endaga gũka kũmĩhingũra no Ndindi Nyoro akiuga nĩ ekũmĩhingũra. Do you remember ona nĩmatũmĩirwo thigari? So Ndindi Nyoro, from where we are now, na kũringa ũrĩa ararĩma thirikari ĩno, they are not on the same page na must go. Mbere-inĩ ahuana ta athaka safe, nĩtenagwo ndamenyekana kũrĩa arĩ, no thaa ici Ndindi Nyoro nĩoete direction. Ĩno video ya Ndindi Nyoro ekũrĩa mwena wa Embu, nĩngũka tũrore signs icio ingĩ. Taigua Ndindi Nyoro ũrĩa araugire. There is no more leader to intimidate in Kenya. Embu oye! Kenya oye! Mimi nataka niwaeleze hivi, nyinyi ambao mnatumana ati tuhangaishwe, sisi ambao tulikuwa hapo awali tukitumiwa polisi 500 na hawakuguza sisi maneno ya mwenendo wetu. I want to address you here today in Embu. There is no more leader to intimidate in Kenya. And I want to tell you, there is no space to manage your politics through the police and through the other instruments. Na nataka niwaeleze, my friends, sisi ni wajukuu wa nini? Sisi ni wajukuu wa nani? Sisi tunaweza tishwa na mtu? Tunaweza tishika kweli? Ebu oye! Harambee! Guys, ũcio nĩ Ndindi Nyoro ekũrĩa mwena wa Embu. And know what? Hingo ĩno andũ mara fight this regime. You need to fight Ruto mwĩ hamwe, yani mwĩ ta family, mwĩ kĩndũ kĩmwe. Na hingo mũra fight Ruto, we ndũngĩrũa we na kũrĩa wĩ nyiki, nĩ ũngĩ na gũkũ nyiki. You must come together. So definitely Ndindi Nyoro will join these people igetha mahote kũrĩma Ruto hamwe, igetha ona angĩkana ko atĩ nĩ akanyitwo, andũ aya ĩ nĩo magathiĩ kũmũtetera, because angĩona athiĩ na kĩama gĩake ahũre Ruto e nyiki, no gathiĩ kũmũtetera. Let's be honest, no gakorwo no karũgama nake. So nĩ ara need gũkorwo e thĩinĩ wa kĩama fulani. na family ĩyo to kĩama nĩ ta family in case kwĩko nĩ kũnyitwo nĩ must go. These people of DCP nĩo marĩmũtetagĩra. And remember, DCP, it's a Mount Kenya party. And by the way, do you know Ndindi Nyoro nĩ tũĩ ũrekĩte kĩharo? Do you know Ndindi Nyoro angĩkanaingĩra DCP, nĩ tuge nĩaingĩra DCP mwaka arũgame na DCP 2027, Rigathi wa Gachagua athiĩ kĩharo auge Ndindi Nyoro tosha, do you know Ndindi Nyoro no age kũruta poster, no age gwĩkĩra billboard atĩ ararũgama MP, tondũ ĩyo ĩgakorwo ĩ ticket, yani atatumia pesa. Ndindi Nyoro will not use his money. Aingĩra DCP, Rigathi wa Gachagua auge Ndindi Nyoro tosha, I tell you, I tell you, Ndindi Nyoro ndakũhũthĩra mbeca cia campaign. And remember, Rigathi wa Gachagua ira mũthenya magĩthana nĩ araugire atĩa? Atĩ mekũrehe andũ othe hamwe, no ti gũskata egũskata andũ, nĩ kũma bring andũ together. Signs ingĩ iria nyonete ira, nĩ kũrĩ na igongona rĩa mũndũ ũgwĩtwo Waiganjo, na igongona rĩu rĩa Waiganjo, andũ arĩa mararĩ kũrĩa kana andũ arĩa maragemirie igongona rĩrĩa, politicians arĩa maragemirie igongona rĩrĩa, nĩ andũ a mwena wa Rigathi wa Gachagua. Nĩ tuonire mũndũ ta Bazenga, tuona mũndũ ta Mũkũnji MP wa kũrĩa Manyata Embu, tuona Ndindi Nyoro, na oho ũcio tuona mũndũ ũgwĩtwo Methu, na oho Ndindi Nyoro arĩ thĩinĩ wa igongona rĩu. Ndindi Nyoro matikoretwo me hamwe na Methu o igongona-inĩ rĩrĩ kũrĩa gwa Karũngũ Thang'wa, hingo ĩno gwakorwo na mathiko ma mami wa Karũngũ Thang'wa ĩ, nĩ tuonire Ndindi Nyoro nĩ athire kũrĩa na mũno wamũkaribicire Methu arĩ ho. So what does it tell you? From where I sit, no gũkorwo kwĩna mĩario ĩrathiĩ na mbere, na mũndũ ũrĩa ũra initiate mĩario ĩno ĩ, no akorwo Methu nĩye hihi ũratũmĩka kwarĩria mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro and so on and so forth. Kwĩna ũhotekeku mũnene mũno. So Ndindi Nyoro being in that event ya Waiganjo, kũrĩa andũ a DCP nĩo mararĩ kuo, arĩa mara support DCP, na twamuona kũrĩa, it's another sign that e comfortable na andũ a kĩama kĩu. Angĩkorwo ndarĩ comfortable, nĩ angĩratũmire kĩrĩa angĩratũmire ningĩ avoid gũthiĩ kũu ũguo kwa Waiganjo. So ici nĩ signs nyambĩtie kuona, and I'm certain but 70% that Ndindi Nyoro will definitely join DCP. Remember, Rigathi wa Gachagua anoka na kauga hingo ĩno ahangaicwo nĩ thirikari ya Uhuru, ĩ hingo ĩno tũngĩgeria gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, hingo ĩno ahũrwo mũno, Rigathi Gachagua anauga ye atiga thimũ gwake no athiaga kwa Ndindi Nyoro gũikara kuo. Nĩ hingo ĩno masapotaga Ruto, hingo ĩno thirikari ya Uhuru ya mahangaica ĩgetha macenjie support yao. Gachagua augire athiaga kwa Ndindi Nyoro gũikara kuo, Ndindi Nyoro nĩ amũhostire. So what does it tell you? Andũ aya no differences menacio cia gĩsiasa, no nĩ andũ a arata, na ngwĩciria differences ici very soon nĩ cigũthira. Na still Mount Kenya region, wave ĩrĩa ĩkuo nĩ wave ya DCP, wave ya one term, na Ndindi Nyoro ndigwĩciria ũrĩa angĩthi against it. Ndigwĩciria ũrĩa angĩrũgama na kĩama kĩngĩ kũrĩa kĩharũ, ningĩ Rigathi wa Gachagua athiĩ gũkampĩinĩra mũndũ wa DCP kũrĩa kĩharũ. Ndigwĩciria Ndindi Nyoro no akinye handũ hau etĩkĩre, aca. No Rigathi Gachagua is level in one way or another, but still nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe ndamera, ndĩrona Ndindi Nyoro definitely kũrĩa arorete nĩ DCP, na ngari ĩrĩa ndĩrona akahũthĩra thĩinĩ wa gĩturwa kĩa mwaka wa 2027 nĩ DCP. Remember, Ndindi Nyoro is the future of Mount Kenya region. Ndindi Nyoro nĩ hatari mũno, is a national a politician, is a national politician. Kenya ng'ima nĩ mũtambũrĩte e gĩkĩro kĩu Ndindi Nyoro. So thaa ici angĩa makinya marĩa mabatiĩ gũkinya mwaka wa 2032, Ndindi Nyoro I foresee no akorwo akĩrũgama gĩtĩ kĩa president mwaka wa 2032. Ndindi Nyoro ndĩrona mwaka wa 2032 nĩ akarũgama gĩtĩ hihi gĩa gũtuĩka president wa Kenya mwaka wa 2032. Ndindi Nyoro kina Sifuna, Babu Owino, acio nĩo magakorwo hau. Ndindi Nyoro is the future of Mount Kenya region, na andũ ta Methu Andũ ta Karũngũ Thang'wa na Gaceri ka Kĩrĩnyaga, acio nĩo tuonete nĩ andũ arĩa anini mena hinya mũingĩ mũno na matetigĩra. Acio nĩo future ya Mount Kenya region. Ene ũguo nĩguo wĩikarĩte. Njĩrai mawoni manyu thĩinĩ wa comment section na mũnjĩre ũrĩa inyuĩ mũrona. Thank you, God bless you guys. It is what it is. Kwani iko nini? Thank you, God bless you.